Nuraigirire. Ni ndigirire munene. Rero ti kwega. Rero maũndũ marĩa megũkũ-rĩ, kaĩ ona ingĩkomete munene. Waikara. Kwĩhũga. Thirikari ĩno nayo nĩngĩ. Kwaruke. No thirikari ti njega munene. Kũringana na ũrĩa ndĩrona-rĩ, ndũrara mũciĩ. Ndiraire. Naikoro kaũthi korora nde. Andũ acio nao macokete gũikara gate-inĩ ya mũndũ. Kũhunyũka kũu ahunyũka maguta mau nĩ maronekana nĩ marĩrĩ. Nĩ ũiro ya ngari. Karibu sana. Asante sana. Ũtũraga atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Tũtiakĩũranĩrwo. Gũkũ nĩ wathire kũ? Tũrĩ haha. Tũkaga tu gũkũ ngona andũ makĩhĩtũkĩra ũguo magĩthiaga. Kwandĩkĩra ka message ndona nĩ hĩndĩ ona ndũrĩ wanjokeria nĩ hĩndĩ ũranjokeria. Ona we rĩ? Hĩndĩ rĩu. Kũrĩ ti kwega. Kwa Wainga. Kwa Wainga nĩwe watwĩraga andũ atĩ kũu ti kwega. Wĩna mĩario ĩrĩa yake akĩaria ũhoro wa andũ a maconiki. Oh yes, I'll get that. Akiuga ũrĩa mũndũ ũcio maheni. Akĩ maheni marĩkũ? Mũndũ ũrĩkũ mũheci? Mũndũ ũcio no kũhenire kĩrĩkũ. Mũndũ ũrĩkũ? Ndũmũgwete. Mũndũ ũcio William Ruto. Ruto e maheni maingĩ mũno. No kũrakĩragwo atĩrĩ we nĩwe the sixth. Ndĩraiguĩte ũhoro ũcio. The sixth nĩguo. Harĩ ndĩreti ĩkoretwo ĩkuo atĩ Kiambu-rĩ ĩyahũranie yume Mount Kenya region atĩ rĩu ĩrũgamie. Rĩu-rĩ president oka Kiambu kũrĩa erĩgĩte gũka Kiambu-rĩ akĩaria ngari igũrũ-rĩ Mheshimiwa Jiji Kagombe ikarĩte harĩa na Mheshimiwa Kũgũrũria ikarĩte harĩa makauga atĩrĩrĩ ũthamaki ũcoke ngũ ũcoke Kiambu. By the way na no wega ũtherie hau ithuĩ tũtirĩ ũthamaki ũcoke Kiambu tũgocoke Gatũndũ aborere rĩu Kagombe-rĩ arũgamĩte harĩa ta akĩinagia mũtwe. Ũhoro ũcio wakinyire kũ mũthuri? Rĩu-rĩ by the way reke ngwĩre he hĩndĩ ndarĩ gũkũ kĩrarĩ Kĩrĩrĩmbĩ na ndageria gũthathaũra ũhoro ũyũ. Wambere ngwĩre-rĩ ũhoro wa region-rĩ warĩ ũhoro wa mbeca. Na by the way ira ndarĩ na mũthuri wĩtagwo City, you know that gentleman ũkoragwo na mbuĩ ũguo tũrera atĩrĩrĩ nyamũ nĩ yarĩ ya BBI-rĩ ona tondũ twamĩhũrire-rĩ nĩ harĩ na ũguni mũnene mũno kwĩ andũ a Kĩrĩma. Tũrera kuga atĩrĩrĩ nĩhokagĩra constituency ta 40 gũkũ gwitũ Kĩrĩma-inĩ kũringana na wĩingĩ witũ. Nĩgetha kuga atĩrĩrĩ ward ya Kameno-rĩ ĩna andũ 58-rĩ voters 58-rĩ ĩigananio na constituency ĩrĩa ĩna andũ 58. Nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ward iria tiga gũkũ na gũkũ rũgũrũ na gũkũ Pokot na gũkũ rũgũrũ gwĩ kũndũ gũkoragwo na constituency ng'ima ĩna andũ 15,000. Koguo nĩgetha ward ya Kameno-rĩ ĩtuĩke constituency ta icio-rĩ ĩtuĩke constituency ingĩ 4 kana 3. That is what BBI yendaga. No nĩ ũndũ wa kũhenio-rĩ tũkĩraga BBI na no atwĩrire tũrege BBI nĩ William Ruto. Akĩtwĩra tũrege BBI na ithuĩ-rĩ na nyambe kwĩre atĩrĩrĩ no menye hĩndĩ warĩ hakuhĩ kũhũra twĩ handũ ngĩkwĩra thirikari ĩno nĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkerire. Nĩ ũririkanaga? Ndigĩririkana. Twĩ nawe taũni ũkĩnjĩra niĩ ndingĩthura thirikari ĩngĩ ngĩkwĩra tũthure Azimio we. Ta nyambe kwĩra ũndũ ũmwe by the way. Nyambe kwĩra ũndũ ũmwe handũ ha kũrĩa twathuranire 2022. Niti nĩ nderire andũ a Gatũndũ kũrĩa megũthurana nĩo manjĩrire ũrĩa marenda gwĩka. Twĩ hamwe? Manjĩrire ũrĩa marenda gwĩka-rĩ na mũikia wa kura-rĩ ana nĩguo gũtuĩka Vox Populi Vox Day atĩ mwario wa andũ nĩ mwario wa Ngai. Ndu Ngai ndahĩtagia. Na mũikia wa kura akiuga arenda gũthura Ruto 2022 ndarĩ mahĩtia akĩte na tugaga mahĩtia tũkwĩka mahĩtia nĩ gũcokera mahĩtia. Koguo wa mbere-rĩ mũikia wa kura hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩ ndakwĩraga ũrĩa Wanjikũ arauga tondũ niĩ njaragia lugha ya Wanjikũ unlike you-rĩ tondũ inyuĩ mũrĩ athomu mũikaraga gũkũ Nairobi mũtimenya ũhoro wa macinani-rĩ ground ũrĩa ĩrauga-rĩ niĩ njugaga ũrĩa ground ĩrauga na ground ĩrauga William Ruto 2022. Ndire ti ndĩrauga ona thaa ici ti ndĩrauga nĩ ground ĩrauga nĩ ũrĩa andũ a Gatũndũ marauga atĩrĩrĩ tũtirenda mũndũ ũcio-rĩ nĩaratũnogirie na andũ a Gatũndũ-rĩ they will never be wrong makorwo me right hingo ciothe. Ũguo marauga no ona mauga nĩ William Ruto thaa ici hĩndĩ ĩyo maugĩte 2022 they were right.
magigo mothe ne Simbarati they will be right magigo ne Rigathi Gachagua they will be right magigo ne Kalonzo they will be right andu acio matikararagio sawa abonyitire oro uguo tuthome mohoro twathoma mohoro ni tukuria Mheshimiwa Kagombe ena thitango nyingi andu maroria kai akiuhiga how kawagituika mugi atia na ihenya atia kawariganirwo uratwiraga gukuhoro wa thirikari ni 2 term. Number 2 uhoro wigie macani ni akoregwo ari director wa macani ni agutwira uhoro wigie 0.8% yes taxation ano ari twira atiriri tondu marari kuria na Ivasha ri yes maikarite marari na Ivasha kuu ni githijiro no marari na Ivasha na ndio kuri andu marumorokie na andu audi kwega kuu ari kuru ne gutwira marari ireke marari ireke ana niki kindiki muramuikagia haria kiria haria uguo atiri ndora kiri uragikindiki no mundu awana tondu ariri eno uthie mucemania to ucio tebangite ndarakuria atiri by the way korone ODM ina na deputy president ri andu mundu oke haria rugame ugi atiri ni tuoka thirikari mumene deputy president wanyu ebange kuma next year andu ODM ule cia magikira ni hau maikari ugo teitono nyu ni muramuteteire hinde orai koragwo thirikari kana thamo okay you know ni ndaririe na ndina clip yo ni ukumiona ire ndathire ngiuga guku ni gweka atia kwa haragana twanjie gwibanga Kagombe ati niki kurathire kure na Ivasha ni ndaigire kure na Ivasha na ngigithio guo tukiriona ndu uragicire mukirio hamwe ndu by the way mugiko imuhenie ukorwo gitwe mwe hamwe na mundu uri urakuhenia no ni wabere nyambe ngure ni mahetie muno mundu wetwa president agitwa ukuhenia ri ndungerisha president mwenyewe mundu uri wena hinya muno thina wa bururi atuike we ni gukuhenia akuhenia na imagine tari we andu arĩa maguthikagiria meciritie uramahe uhoro wa ma ucoke ukondu kumahenia uramahenia you know no mislead andu aingi muno anyway tugithie kuria twiri twathi kurora uria miaka yena ikoretwe hana yes scorecard na tugithie no ni heka udabire kumenya mahoya ri mahoithirio ni mundu gwitwo Bensouda ni mutumia uria mutungwetwo muri Bensouda akihoithia mahoya ri giavangiwo macio ti mahoya iyo ni agenda igirwo metha-ini ni narrative okay mundu rahoya kauga atiri na mwathani ithuĩ tugiuka guku gwitia giti kia deputy president ututeithie niguo arauga mahoya-ini mahoya marikari ngigwa andu mangunguana ona andu manjire kungunguana mahoya-ini ito ndu riu no igwa ni agenda igirirwo metha-ini piu maundu maria marahoerwo gwatuika ati thirikari ingi ari njuru ndi atuheire ite thirikari no umiteithie tuingire tuhe ite he kioni atiriri ni tukirona na mundu tuikanite na kaudi gutirange mugwatange muri atiriri waigwa no waigwa ni ndaigwa aya tugikira tugikara ukiaria mundu gwitwo aria magitanira hau uguo ki president akiaria mundu gwitwo deputy president agiuka agita mundu gwitwo Oburu musamani ru utari uranyita thinga wega ri acio to introduce makiuga ru le to wika ule musamani go ikara musamani utana ikara wega ngigwa Simbarati arugama Simbarati akiuga atiriri ati na thaa ici ri mumenye ithuĩ tutire na itheru ithuĩ thirikari turenda 50-50 na nĩ kuga atiriri ango mwena wanyu wa Kenya Kwanza kana UDA ni mwaruta president no nginya turute deputy president William Ruto ikarite hau Rigathi wa mundu gwitwo professor Kindiki hau Oburu hau na ithuĩ twĩ twikarite ithuothe no ibaye thiona kaba mundu igwe ta uri rĩu tunataka power twakigwa araugira naku yes no riwe haha no ruoka akwira we Kindiki weri ukorwo kimenya ati ihinda ria kuruta wira ni ithiru ni ihinda ria gwetha giti na weri hatiri handu urokira no ngiuga atiriri ino ni ndire mundu cogire uguo ngimenya atiriri o rimwe gukigia kungunguana kungunguana president akirugama yes akira kadu we kirai tugira mucemanio umwe yani njira hutho ya ukwira atiriri nitwaigua ni ndaigua ria auga na inyuĩ mwanjie kumenya uria muwe kana uhoro uriku ucio uhoro ucio yes ngimenya haha ari mundu kuigataga ndaku akufukuza ya kwambia toka mundu riu ngimenjia kumenya maundu no riu ri ona itana thingiambia kuona atiri heka ndakoretwo ndeciria ngiambata ndagira barabara ino ri agukwanyu mundu gwitwo Jeffrey yes abatete uguo ri
ngikora contractor o the farafare ya uthima summit ngihana ndaingirire ndaunire ndakerurire haria Naivasha gutire handu hatari na contractor rakabara na ngirofare we hanite hano nginya mau summit ni ndoka ngicoka ri ndaigira bare no ito ya mau mauri ndathi kuria gwitu ri bara yenjirwo miaka mugwanja mithiru ri ikara miaka iyo ina ndiri ahutio ni mundu nyamu twathiite na gukuo tuka launch na mundu gwitwo President William Ruto ya mae mwarwa furari ndiri ajia kuruta wira wathie kiharo ya kuria karatu ri gitiri giathakirwo ni mwana ono omwe wathie farafara ya mumbu-ini ri guthie kuria kiganjo ri ndiri ahutio ni mundu wathie farafara ya kuma haria kibao-ini guthie kimaruri ri ndiri ahutio ni mundu wathie farafara ya gaithece kuria kwa thuri mwaruta kwa muthuri mwaruta wira nake guku ri ndiri ahutio ni mundu kuria gaithece wathie kuria Kamunyu the same wathie Kamunyu be the same giuria tiriri ikaibece cironeka cia kuruta wira kundu kumwe no kuria kugitironeka cia kuruta wira ngeje kumenya atiriri mundu uyu ri gikuukirwo mundu no tuhenetie na ne tuhenetie kahinda kanene na ithui by the way Jeff na hendo twara kwa tukiaria nawe ri usitaru kuria gwitu ri mundu wina ngoro njega muruti wa wira ri taru ni kuria gwitu ni ndorete kurikia thukuru ciothe 58 iria ciratigarite tondu ni njikite thukuru 48 natigia thukuru combination igurikia mwaka uyu mundu wa thukuru wonete ndihutĩtie mwaka wa 2023 ri ninge ndamwira atiri about eterera ni gutukinya kurukuru tondu ni aona mai kona ngaja 2023 ri makona he thukuru ithatu hacia hutio 2025 makona riu ni ino yatigara 2026 riu tuliri mone thukuru ciothe ciekatea no mundu na nikitona ikarite hau tondu ni ugatiriri thirikari ndingikota kuruta wira o rimwe kuru guothe you must give it time no kimeha time ni urora atiri priorities cia gukuri cieko wathi na gukuruguru hendi tari githumo ko hana ru kugucia ku Singapore maundu maku ni meigire we ni kana wira githumo woni ura kuru ku hana ukaje gwiciria atiriri kurugo kutarukira bara itu ya kuma theka guthi marwari ira ikarire nginya ona umuthi ndire ari kavyu ona no kure kwina tumaundu guturegucio no cimatiheagwo mbia allocations ya mbeca na nikio gukire mundu wa farafara witagwo Chirchir gukiherio mundu witu hau mundu witagwo Chirchir wira wake ni kuhakikisha gutire kiro kana kundu na kuria huko gwitu kabisa mheshimiwa karibu tena ikireka rĩngĩ asante sana bwana twatiga watwira atiriri ni mwathie Naivasha na ni waigua ndama ni irarirwo undu ungi ta gite Professor Kithure Kindiki arenda gutunyukithio githie kuria mwena wa ODM hihi ni maundu mangi mariku wonire ku we Naivasha utano umururuka maundu kuruku ndathikiriria ri wa mbere ni ndeuririe kiria twagirite na ndigwicirie he kindu kiki ni ndone twagirite tia guthi kwirwo atiriri inyui na hanyu in fact na ndecire mundu ucio atura uguo ona ndacio mekuara maroro uguo karigu atiriri aya ni kimareka matithie kwao itondu ni agire nduna ni uhirwo ni andu aya aruguru na makinyitana na riu agitu ithui tutiriki na wathikiria miario ire ikuri ukaigua ona andu amono witu wa Kirimari atire ona warora uria hali ite cia bangitwo ri na nginya andu aria maheirwo kanya marie ri tiga sisi limbarire waheirwo kanya ga kwaria ri andu aya waroro kora mu no igua uhoro wanjia mahoya-ini mahoya gwatuika inyui hatiri handu muroneka ona nginya mundu wanyu ria party leader hatiri handu haheirwo kanya kwa heo party leader wake mamona uri mamona uri oki tondu ngiona riu hau ni hagia na kaundu ga kwira andu aya akire matiriri inyui ni ngathe ngai na ndathikangiriria tondu no ndakionio no ngirona riu indi turokire ukiro ko kubunge gukati gutuika ati koigatwo ati macokeria mundu gwitwo muthamaki witu gwitwo Rigathi wa Gachagua ukarora andu acio kona andu aria maraheo gakero ri tiga riu ni marakigwa thoni tutu bunge na ni kuri majority leader ukona matigira uko makihe mundu wa muno gakero na njira nguhe ni kuga atiriri
mundu withago William Ruto ni arikanirie na ithui na arikanirie na ithui tene na ithui turaikarite hau tumwirorere uguo turenda kuona kana hihi fiu uguo no ni wenda alimo kuhe mundu benefit of doubt na kogu kwira akauru kau ga kairathi kuria na mundu maria mangi kuga atiriri mundu urona he undu ureka ari ni kumenya atiriri urorete ubangite kana urongoretie kuriki indu ici ciothe na gukoitigike hamwe no kuona uyu uri ena mutaratara wa gukweheria na arona taru andu akiambu ri amuthuri ukujira mundu ucio no gutumena ni undu wa gukorwo turutite president eri ugitova urundu ngukuria muthuri tukona kuria macani ngamwe no guo no gukuri mundu ucio ena uhoro wa gutumena muno inu ibaithe witaru farafara ciothe cia maumo atura kugaga ati ndakanjiria project njeru na ithe ndogire uguo mundu ucio kirukiria ni maheni augire ndakanjiria project njeru atarikitirie ki iria ngoro mau summit yari ho mbere yo acha imau na ithi cianjiriirio nikitari ciarika agicoka kianjiririe project ingi njeru kiharo giki arakire na ho nguo ri giki Talanta Stadium nithi project njeru karatu ndiri yarika yambiriirio ona kirigiti ndiri yarika so wathikiririe mundu ucio kamenya atiri ni gukwehenia yani mundu ucio ndacokire kumenya ndari ugundu ama na ndui maundu makimenyeka gwaikara gwakirara ukona kana uri uraugitira no gweka ati umuthi na riu andu ta ithu aria matendete guthie tukirugaruga tugitanga tugikaga ati ari ni nda gwikara thi nigetha uhakikisha ati ni waruira ndeto icio ati uria wathi kuga ri nduri hindi ito ndu thia kuga ndu taru mucini thia gwikara uguo ugeciria hihi uge kaundu gacoka kauga ta kiyambe nyone kana hihi ni gukatiguo mundu hari aratukinyirie riu na ni ndigirira uko njikarite ku ihinda riu tondu ndoka guku ngimenya ati ndina uma mundu ucio ni mundu mwaganu mundu ucio ni mundu wa maheni mundu ucio ndekundu agitwara bururi wa Kenya mundu ndeciragia uhoro wa kindu kigitiga mbeca ciake cia muko wake na mundu ucio aiyite bururi uyu ni ndiamenya ona tondu turetha thirikari ndiamenya twacoka kuurana atia tondu bururi uyu hati ona ngenye no ri muheshimi wari bururi ni murivarive bururi ni muthiru kawohega na ihenya atia tukohega ni kurora you see kweli tari wende to cia guku muruta wira ri ni ndigicimenya acha tari yuka gwire ati guku kuhana AJF no radio no munene wa radio kuneka ni gukuhenia gukugikuhenia no we mwea no hote kuheana ndeto icio tondu ni mutindanagia guku kamenya uhoro wake wama uyu agitwa kwaria uhoro waku ri muru ri ekuhe ndeto ciothe iria njuru ciaku no ni ri ni no ngurirwo na gicambio ekucambio uguo tu na ndio uyu uhoro wama no muikari muti gitira niyo menya thambo kiria ikaga atia na riu ni ngima kuria ri ndui tikuhega na ihenya you know at times ri gwire Jeffrey rimwe ni wikara ukauga Kenya ndirorere mundu uyu let me see na kaigi ukihe mundu benefit of doubt ni kugatiriri tereke ya benyo ni gukani guo dona ikana ugu fiu ugu mundu ucio enda gwika wahe mundu ucio benefit of doubt mwaikaikara ugathi ukiroraga no ni ucoka kumenya riu ugaikara thi ukuoya karamu kwa mundu uyu ri agitwira ndakanjirie project njeru akiambiriria mundu uyu agitwira ati ni hindi tugukorwo na dignity turi arutia wira akenja gututinia bia mundu tukimwira tutirenda uhoro wa housing akiuga no nginya turute bia mundu uyu tukimwira uhoro wa share ndairo kure kiuma bilioni igana rimwe agitwira na igugathi ni gucoka ngaki anga in how many years mwathikiririo kaigwa nyamu yo nginya thaici ndaruta wira I mean ona ngiruta wira mbeca ni ciarirwo milioni igana rinya na ndiri ahota gucokia ukaigwa no mathire marathi magikaga atia makiongererekaga waikikara na mundu ucio giciragia ni murata waku na nioi ni ndi mulimu wa macani ukaigwa thirikari yake ati ni uga ni gutwikira levy ya 0.8% 0.8% ya mbeca ya gross ati wathi wendia macani marenda gutinidi haria thitima-ini haria gikingi-ini haria iguru ati wendia macani ciringi 200 utari uraruta mbeca cia dithuru na cia maguta na cia go na cia andu awira na cia mbeca ciothe ona utarihite igoti moe 0.8 ya mbeca iria mwendia shuti mundu ukuire kivimindo ugu urenda ukuraga mundu ucio kaigwa thirikari-ini yake nikuo mauru gwatugate kwina infrastructure fund ati turirihagio mbeca cia kugera agaki ginya farafara no mundu ucio enda kurihagia fara ciothe ginya Thika Road na tiwe waka ukakora fara tugeraga atenda kumikira toll station
wathikiria mundu ucio ri ukaigua ni arehe mundu etagwo Ambani kana etagwo mundu arehetwo gwaka aga kiwanja kia ndege yetagwo Adani ukaigua ati ni arehe Adani na umenye by the way ni menya Adani ni arehirwo mbeca ciake mbeca ciake we ni akuire na agithie na mundu ucio ni agikanja nyamu ni amenyaga uria areka matira kuruta wira no ni marenda mbia na Adani waigua kirwo ri ukamenya ni mondo yao mondo ya mundu uyu wathikiria mundu ucio karigwa atiri mundu uyu kira kiratuigite thirikari ni ono guikorwo ati ona mukirira thirikari yanyu tondu mukirira mundu wanyu ku deputy president riu ni ukanera kumuruta na aramuruta amwiroreire uguo amukurire maitho mwiki uria mugwika na no igua arathi kuria karugama akauga inywe ndaigua uhoro ucio inywe karaithe mukirite so now what I am saying is movement ino ya one term ona one term ndikirugamio ni mundu kiu ni kigera yukite nigua uhoro wa kabuku na waruhiti ati era ati weherere aigua kuru weherere era ati aigua hwa weherere aigua kuru ukabase na ni higari yukite gwire William Ruto mwaka witako wa 2027 mweri wa kenda uyuka guthira agakorwo Sugoi akorwo kuria kwao na tondu tukona na ne getikiria tuthondeke kia getikiria tu gwakia official opposition leader nikigia muteithia agakwa official opposition leader riu tha ici agakorwo kuria muci na ndakwira arikira ngofio arikira thaburi ugo ta ngofia agatire ugo taoni ni uri muona ariko maramine mweshimua no andu marori atiriri ni gutumwo mutumitwo no murucio we mwene ri ni kuhandwo muhanditwo DCP mutina begwiro ndumwe mukaheo mbeca muthie mukahandwo ku mwe mods taraka begwiro ndumwe twi nao andu aria maruma UD magathie tabotige Kagombe Muthoni na acio ngiturira marathama kwina andu marau marathama you see tigai kuongithia ndeto mundu uraumire DCP mundu uraumire UD nie gutiri mundu ungi tondu ona mundu to Muthoni ndathuritwo na UD acha arugamite kugu tiga kwenda kuongithia ndeto te kwina nie ni Kagombe ukiroria ati ti mutumitwo ukirajuria kana nie ni gutumitwo no William na mbia mundu uri kuno William ucio ndakwira agathi tamu iyo imwe iyo ucio andu meku Gatobe tuigwe mathako mwena uria mweshua Kagombe gwĩcia kũrĩa ngagũtirathiaga wega kai mugure thiĩ na mbere kwana atĩa ti kũru nĩ kũhoreru ndĩraigua maũndũ no marathiĩ mũndũ ngarathiĩ akahingũka na ahingũkaga oke mũru mũno na andũ nĩ maroria Kagombe atĩrĩrĩ ũrenda Subaru ya kare ĩrĩkũ ya rangi ũrĩkũ oya ngoja mugure ũmenye rĩu no ũmenye hata gũtinda gũkũ na andũ magĩragwo gũkũ ngoja rĩu ũmenye ũmũthĩ nĩ wenginya gũtũthomera matangatho gũtũthomera mathako ma biacara tondũ mũ biacara rĩu rĩ tũtegũtinda tũgĩcokera maũndũ maingĩ rĩ Mheshimiwa Kagombe kuma kũrĩa Gatũndũ South uraumire kuria kiama-ini kiria kirathana kia UDA na urathiĩ kwa DCP kana kuria uragithire urathambire ni tondu wa interest ciaku kana urathambire ni tondu muingi ni uraiguire kirima-ini gutiri mundu utigitwo andu aingi mekura kwa DCP ugithoma katiba ga Kenya ri chapter 8 kuma haria 93 nginya 97 articles 93 nginya 97 ni kwira wira wa mubunge na 93 kwira atiriri wira wa mubunge ni representation representation kuga atiriri Jeff muthi ugithitangwo utuike we ni gutwarithagia ngari uru nyitwo ni muthikari wa traffic agutwara igoti-ini no ikarethi wakiri waku arie na wakiri waku akiaria ri inywe andu a muhoro muthia mukaga atiriri Kagombe akiaria kuri igoti-ini erire igoti not Kagombe kwaragia na wakiri wake tu iyo niyo ita representation kigutuika you being represented ni kanwa gaka gakwa ri gatiaragia ndeto ciakwa acha karagia ndeto cia andu Gatundu nikio ndakwira atiriri mwaka wa 2022 ri 2022 ri andu a Gatundu ri ndamathikiriria ri mauga marenda guthura mundu gwitwo William Ruto
mwaka wa 2026 ri 2026 marauga atiriri tutirenda uhoro wa mundu ucio gwetwo ki William Ruto. Yes. Nie tinie tuoni wakwa ni woni wa mundu wa gatundu na nie ri ni undu wa gikuonia kindu method representative wake ri ngagithiga kiona maundu maria mundu uyu ekite. Yes. Na ngona mundu ugwitwo mundu wa gatundu mwikia kuru wa gatundu na mundu wa Kirima na mundu wa Kenya ri Wanjiku maundu maya ni ndirona na maithori we aramaigua me direct muhuko wake tondu riria watuika ni kugia na infrastructure fund. Yes. Mundu ucio ni aigua uhoro ucio wa muhinyiriria mundu ucio riria athie thibitari akora gutira shada aruta wira uria agirire mundu ucio ni muhinyiririe mundu ucio riria athie tu macani make matuga ni mekurutwo mbeca mundu ucio ni araigua ru muhuko mundu ucio riria athie heo mucara wake wacoka warutwo mbeca cia housing ni araigua ni muhinyiririe mundu ucio riria atuika mubiacara aje kuruta wira andika andu watuika no nginya ongerere igoti riria ria ku match na employer mundu ucio ni muhinyiririe therefore generally tugitua kwaria horo wa kundu guku muri na we ni uyu uguo Jeffrey we mwene woma guku wira-ini kuri uguthie maica ni ukuigua me maritu na ni maica kuria ground ni kuritu muno maica ni maritu uri utari wona ni urona riu maguta me ciringi 220 akuwi 3 na irorete makuwi 214 214 riu mbeca icio ri wathikiria maguta makinya hau ri uhoro wa matatu uhoro wa everything na ni mweri taru ngeuria ri maguta mongererekete hindi ya bara na tugetikira akiwa he kwina bara kuria Ukraine kudo Iran na ki maguta but now niki riria bara ya horohire ri niki mbeca cia niki thogora maguta utathire thi you see some of these things ri taru ngero ka uruka ugakirirwo uguo so kemenya ka uruka gidironire turerirwo tu securitize mbeca cia maguta na tu securitize ciringi 5 na riu ngama securitize ciringi ngigiri marongerera hau iguru you know eci horo thiri ucio ri ithui andu aya nini ri ni tukuona murigo ngongo itu munene muno kahinda karaihu muno geguka na ithui twina bahati njuru muno twina mutino munene muno muhia nawe mundu gwitwo Jeff ithui turarera twana tondu ni tugukorwo tukiruta wira muritu wa kurera twana in another 10 15 20 years utigukorwo wikarika bururi uyu wa Kenya irima riria rienjetwo sofa itingithikika itingithikika I am telling you bururi uyu no nginya twicirie kaundu kangi ngurani otherwise tuikarite uguo tuikarite in another 2-3 years we will not be able to do anything but Mheshimiwa Kagombe uikaraga ikuria bunge kuria guthondekagirwo mawatho no abunge rimwe ni mukaga gutuhinga maitho na gutwira inyu mutioi no muikaraga nyumba ya iciriro kuria mwagire guthie gutetera kuria mwagire kuga maundu mamuti gwitikiria tondu riu ithuiri ta riu tungituka kuga maguta maguithio tutinge guithirio niguo tondu turahuthira gakero no inyu mwe kundu muikaraga mukauga atiriri watho uyu na watho uyu na watho uyu ungi niki gitumaga ateti muke gutwariria mitambo-ini ya radio na bicamanio-ini no mutiaragia kuria bunge orore yo amane atiriri wa mbere bunge niyo ihetwo wira wa guthondeka mawatho mau no gatifari ongorora article 223 na 224 ni hete executive kanya ya gukorwo na gatifenda tugithondeka na tukihitukia tutieciragia no kuona thirikari njaganu to tu thirikari na andu aria me executive ni andu akuheo gitio na andu mareciria uhoro wa bururi tugitua atiriri riria ukagia na gathina ri no mahuthire mbeca matekugera bunge macoke moke merethe ni tole ukinengera ugitiga bia nyumba na wire mama atiriri tondu we ni ngwihokete ri mbeca ici ndatiga 5,000 hau na kungikigia thina kungigia emergency ri no kioe 1,000 ona utahurire thimu utware mwana thibitari kana ugire ndawa ungiona mwana ni anjikate ni anyitika no ndureciria ati mutumia ucio kiugo uguo ri ati no akorwo mundu mwaganu ugithi kunywa njohi athie we mbeca arute 5,000 athie ukore ni ekire waganu nacio uhoro uyu wa taru uhoro wa securitization ni maundu maigi muno meketwo ni thirikari makuthira biari makoretwo magikwo matekugera bunge ni undu wa kawatha kau kaheanetwo ati thirikari no ike executive no ike kaundu icoke yuke gwetha approval na rimwe ri ukaigua taru he matho rimwe ndaigua ati matirikirwo ni IMF wakora matho mahitukirio ni andu
makunyanire ogwa do 15 ogwo rirenywe mwalekia kaundu bunge maumari nito taru Iran turarekirie biashara ya bunge ti hingo ciothe bunge ko ora tina mawira ma gwitira nginya thaa thita inyu ni mweri mwe tuthia wira nginya thaa thita cio tuku no ti hingo ciothe mwe ni ukora bunge ni yahiga thaa 11 tondu maundu ni mathi ukona andu macoka na inyu ni mwathie innocently wakora andu aria aganu ri manyitana na aria makihuthirwo ni thirikari makauga ni mahitukia watho ucio mheshimiwa no uge bunge ni captured ni executive bunge ri tondu ni ukuwa bunge ya Kenya ri ni captured ni executive itumini giki taru muthenya wa Jumatatu ri ona gutuka undu iko muthenya wa bunge ri ungiarorire andu aria mari kule Naivasha ri na TPG twari tondu it was a mongrel of a thing tondu kwali na governors deputy governors CS school ndu gimeta PG yes yari ndwe ni wakare ogwo wa muthemba fulani ni kanyamu ugu tangimyage ugeta atia mongrel niki mongrel ni kwa kahari asa ngani kwa kahari ni it's a mongrel of a thing ni brief ira mwaheirwo taru ni mugitumagirwo tuigua ni mutumagirwo besha akiria thimo-ini messages mukero ni gwakorwo na mucemanio ya what was the title eugaga ati eugaga ki eugite atiriri eugite ni gugakorwo na mucemanio wa broad based okay anyita na umenye broad based tikindu ikiri watho-ini basi ugiuga ati ni PG kana niki anyita yes nduko uguo ri brief yari kuri yari imwe by the way mucamani ucio ri wari wa gutwira undu umwe mwikana mukimenya mutigakona giti kia deputy president okay mwaka wa 2027 na njira nguhene kumwira atiriri ithuiri na ni ndeciria gakiona atiriri no hega tondu uratwira atiriri yes ni turari no hiki muthiri no ni ndanoga mali mathiko yes ucio mali mathiko ma UDA akuga atiriri mwino ya Kenya Kwanza ri uri yathondeketwo ri riu ndiraruta wira to nigwa mundu akikwira ati wira ihinda ria kuruta wira ndirathirire riu ni ihinda ria gwetha kura yes na riu tugetha kura uria cigwetho rita riri inyu mutiri agiothikiriku inyu ni mwaruto gatini maraugire those exact words ugwo niguo twerirwo ni mundu ucio gwetwo Simbarati atiriru wira ihinda ria kuruta wira ndirathiri riu ni ihinda ria gwika atia mundu akwirite ihinda ria kuruta wira ndirathira na barabara ciaku tinjakere ni gukwira akwira atia akwira ugeni warikia guthira mundu acokaga na mucii yes riu ni ndeciria oro wa mundu ucio na ni ndigwa ndina ruo rwingi muno ngoro mundu ucio ni atohenia ihinda inene muno yes ni ndirahenio ni mundu miakena mundu akalia rucio rwaku mundu akalia wanake waku mundu yani mundu akalia kura ciaku yani akahuthira andu anyu akuhuthira we ukamurehera kura no we maundu maria mehakiri-ini ciake ni makundu kungikura yumu yes just a bad person riu andu mecua atia tondu riri mweshimiwa sore ni gukurenga hindi we ngitwa andu mathuranire na wave magithura UDA kirima igioka ikiingiria andu hakuhi inyuothe nginya wathurirwo na UDA riu ningi ni turathie wave wingi andu mari sure atia riu ningi ona thirikari ino ingiguka ndikuhenia mu Kenya akoo ni gukagia that is undu uria ndirona wa mbere haha ri ndu hindi wingi kwari na uhoro wa mundu uyu ri mundu uyu witwo William Ruto ri gucenia ni mithaiga dui andu aria mekanua utamenya mundu ucio arakuhenia tene we ni uraigwa tari maheni ito tari ukihe uhoro wa Singapore ni uraigwa ni maheni no ukona tita maheni biu kamba kuona tari guo kuona ito mundu ucio arakuhe uhoro akororete uguo maitho Jeff akorora uguo na ndarafucia yes akwira riu ithue bururi akwira ni ndi muceragu mabũrũri ndarathie Singapore na rugu kuto Singapore ndakwira mangai akwira ka wa muno uguo kona nanga mundu no akorwa kiaria kaimoka mwitikia yes kaitara kwira mwatigano uguo rucio kimuria no ari kana ora taragira agiririkana tondu horo cio ndwari ngoro-ini yake horo cio rari ohakanwa na gucie mundu ucio ri give it to him akoretwo miaka 35 eguku siasa-ini active politics yes mundu ucio kanua gake ni amastate art ya kwenania tigo shabio urashambie tondu no nginya ukende mwena uyu ungi naguo gigutambure aca tiri munene tora muhiki umaga kwa mundu agacoka kamune kingwire ni muthuri ucio wakwa hatiari wira ni kibege kia mundu nigetha riwe by the way no uyo guo no tanjure atiriri toria andu aria athikiriria umurie kanao ni moe mundu ucio ni muhenania yari maheni
riu nyu mukigo guo riu na ithu tukuga ni ari maheni ka ndari maheni we woni waku ri ni ari ka ndari ne judo muruju ne maheni ka ndari maheni ene ti wati ra okinjira we kwanja ni maheni ma mundu ucio ri in fact reke ngwire ndarorire Google no rone tha ici guonie video iria cia William anahenania ena video magana mana shemo na kwanja ndaruta series orozine ndio kagaruta iheni mundu cio anahenania orozine ndio kaga kwira augireo agiko agitwira in 6 months Kamarin Stadium will be finished ndiri ajiririo ona gutiri kwa handiririo ginya ithigi akauga in 6 months tumetenga tumeweka maheni matheri tajira atiri riu we ruthamire kiamo kia DCP kana we kotoru ndorenda akona ni ati undu njui ni atiriri twambagiriria na the noon taru ni njui atiriri ukijuria tha ici taru ni njui mundu itagathura president oria gathura ndiramenya okay no ni njui itagathura urotagathura etagwo Ruto ucio ni kura kwa dangiona ucio du twajagia na maundu maria tuwi Ruto dangiona kura yakwa ni ndio ndari hakwa ni tutige kwali horo andu aria angi ndiwe gathura u no ni njui ndigathura Ruto guo ni njui ndiwe garuga mana kiama kiriku no ni njui ndigaruga mana UDA anyita ndiwe kana tukahenio thirikari ingi goka no ino ni njui ni rahenania tondu koretwo wikuna ni uhenetio we na ndimuhenie kanoga koguo ni tujaije na maundu maria tuwi tugithi maria tutekete atia tutoe ni njui atiriri ndiwe gukahana rucio no ni njui umuthiri Kenya kwina thina na ni njui thina uria wikuo Kenya ri urehetwo ni thirikari iriku ino ihetwo ni mundu umwe ta William Ruto anu tunyamaritie agatunyamaria agatunina na thuriro ni kura milioni 7 ni a Kenya thuriro ni andu milioni 7 can you imagine ahenirie andu milioni 7 can you imagine ona mugikihuraga ri ona tondu rakiuga muhiari ona ukihuraga ri twahenio twa andu milioni 7 meni riu ni ri ndi umwe mwana wa nyina abaire ha riu ri no ni ngiukite riu niyo gakwa ri ngikuhiriria haria ngiona mundu uyu na maheni ndahotire kumenya na mundu rahota kuhenia andu milioni 7 ri ni guikara itondu nayo ni kuyuria atiri mundu heriria andu we thuritwo ni andu irathuritwo ni andu 18 mundu athurirwo ni andu milioni 7 ri we ndukuona mundu ucio ni ahenetie andu ingi koguo keuria atiriri itarathie ukamuhe benefit of doubt utauga mundu uyu itanamba kuga ni ahenania ri no korwo hihe kaundu oe reke tweteterere twike atia riu ni murende atiriri ndanoga tareke nyambe ngurie tondu we wa kure hari mundu ajira Jeff ask Honorable Kagombe Gitwe Kiganjo Road contractor was on site and they had done almost 70% one section ni lami pekee tu ilikuwa imebaki but since 2022 nothing has been done taturirie ni atia ndakoro ndari horo wa bara iyo ndakoro wa bara ya Gitwe mubuine kia wandega Kiganjo ndakwira horo wa bara ya Karinga aria kibao-ini uthi Kimaruri ndakwira horo wa bara ya Gaithece kuma hari Ituro thukuru-ini guikuruka nginya Magoma na haria Kianda ndakwira horo wa bara ya Kamunyu A na Kamunyu B ndakwira horo wa bara ya kuma haria Wanugu kuma haria kada ko muguka Wanugu guthie kuri guthie Sononeki na barabara ya kuma haria Gaitete guthie uguo nginya haria Mundoro na barabara ya kuma kuria Wangui guthie kuria Gatina guthie kuria Githiururi guthie kuria Toro bara icio ciokire ikenjururukio na reke gwirwo na bara icio cio nyingi turari horo acio tigana kuria Gaithece na Kamunyuri bara icio ciothe ciana mahiga mekiritwo ni andu ni arimi a macani ciokire ikeherio mahiga mo makeherio na nema uguo mundu ucio arauga kuma 2022 mundu ucio tiga maheni matheri kuga rucio ino imagine uthiete Jeff mwaikarathi na president sitting president state house mwaikarathi mundu uria minister wa barabara agetwo na PS wake agetwo na mundu uria munene DG wa kera agetwo magaikara hau kero Kagombe uga mathina maku bakandikwo mothe ugeciria no akinya kura nona kanyamũ karia gekirwo mwe matu-ini St Peter agiguthomera ibuku ria athie ugeciria no akinya kwi mwathani riu kaigua riu nginya ukinuka urakinya uguo rĩera-inĩ urakinya uguo ta ta jamba ngai tondu reciria no ateithe ngai rucio waroka icio wabici wambe waroka state house ukaigua riu story munene iki ugathie kwi minister akwira he turerirwo twambe tweterere iki hekandu twetereire ino imagine ugathie wabici ndarokete na ndathia na media ngaroka kwa mundu ucio every day ngai ndarokire
muthenya umwe iri itatu ugatoka wiki kuma Monday nginya Friday ukaroka ugaikara haria waiting room ugaikara ugatuka ndu wekera ndu wekira we mwene ndu wekira andu agatundu nothing ugaikara hau ugatuka ukaheni ugathi kwa PS ukahenio ugathi kwa CS ukahenio yani ugaikara miaka iyo thaugurie mundu ucio arari horo wa farayo ri farayo ye wodi kule ni jiariro kule ndathire thukuru kule au arari horo wa gitwe no hari thitima no twathia kwenjerwo na macini kwenjwo ria mbere uguo na macini ni haukire kugu ni mucie acio ni andu ona tigana maundu ma siasa iyo ni faranjagirwo kurongecirie uhoro wayo ndiciragia uhoro farayo ri rira farayo no ya karinge taragerekaga ri iyo niyo irari kaha niyo twageraga so it is a road that I know about my sister ahikite hau kia wandiga you know tata no ahari akigajo so iyo ni farangeraga personally tiga mundu ma siasa nie mwene ni andu aria mageraga ku makiona ruo ri ndi umwe andu aria mona ruo ukaroka ni undu wa farayo ma ukihinyanirio ukauga nginya ukigua kwina inegena na guku ri ugicukumithia ma ukauga reke uhurwo no nayo tiga wathoreka farayo ku manga mundu ucio akuhenia nginya mwisho thank you very much Bwakagobe mheshimiwa ni undu ringi na kugali ni ate one time yakena muno kiugo yakena muno kiugo one time ndoni wikite uguo karane kamwe one time mundu ucio ni athie bururi uyu ni tutigigio ni mundu umwe turi andu milioni 54 mundu umwe uguo akiuria tana cokia kiriko andu maroria atiriri Subaru urenda rangi uriku by the way mheshimiwa ogio utwirire atiriri ajuria kunyitwo kawina guoya ajuria kare moke ba tuyete uko last weekend bakiyete kagucia na mheshimiwa kule ni andika message atia andika message njega ya thayo mwe nandi no hatiri fata wa nie ndionaga riri na muno makiria thuri gukaniria me ndionaga yo haria anyitire itemi uguo githie wega no uhoro wa macani ndunaria ucarie muthenya ukitwaria cia macani tondu mheshimiwa waziri kagwa tukwega na ndone waziri kagwe haha na munira ha gitini gike kegwe kwaja 0.8 ni araregwo ni arahena takabe kauno nginya kegwire ni atige muceneneko kuria njari aruta atiriri waziri agikinyira ati kuria nja atiriri botige thirikari no yathana Kenya kana nja yandaga guku kuguo no rogota igotija abete gukuhenia thirikari igota kwa igotija ya bururi yoyaga igoti guku kuwa roera igoti ri ni macani ma Kenya uhoro cio kwaje ri tiga no horo igoti ri wabio menya atiriri tutingiri ha ithu turi aremia macani 0.8 bururu tutingiri ha okay thank you very much mheshimiwa Jiji Kagobe kuma kure Gatondo South niwe tuma nake muthenya wa muthi no ngenda mieke kana mweke uria ukaga ugakorera mundu no wende gukorwo wina mugunda no wende gukorwo keigithia muthikiriria ungenda gwaka mucie waku wa riri ungenda gwaka cottages ungenda ku invest tondu wa rucio muthikiriria tareke nguririkania ati riu we urenda kuigithia mugunda-ini reke tukuhe mweke wa guthie kundu gwitagwo PIMC Global Consult Limited marakuhe mweke wa kuigithia eka plot Gongoni Malindi na ni shiringi 249 na waba yugire 50,000 icio ingire mdogo ririkana ati ihinda riri muthikiriria ni ihinda riega ria gukorwo tukirikira ni thainya cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM neitahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe.